Mwana wa pastor da inyare njare kati utuko. Mundu gwetwa irimu no wohetenda. Asa. Igo kona ya fane kwiriri. Leko tuwo biso. Masoka maigwe ningi. Na kile kando kiuka mundu anatuka biso fono ginya kwarete cia yake wega. Wewe na option igiri. Mara kwa matiko kole timo mpaka masoka na mwana mahikanetie. Arugo yoke kwa boat. Wewe ta support ya kwa boat. Tatawa kale. Ndenda umukirere sai. Mami tasai wa idia wagikinya ndare. Hakorwa komete na tiriri. Ai. Ai ndagitari uko mwagite kule. What do you mean hauna ball? Sijui. Tuwe thimu wa irimu. Tainya. Mwana wa pastor da inyare njare kati utuko. Ungeria kuroga mogo. Anza niko hapa sina kushikilia babe, nakushikilia. Wewe unaweza fika hata Karatina. Wewe no kinya Karatina. Ndio kwenu. Ndio kati. Usijali, si gati tunaenda tuna barabara tu sisi wawili. Mtu wewe mimi naenda kumama yangu. Na mama yangu ni Turikimenya mundu ari kana ari mitegwini iriku ya koma kana ari thina-ini kana ari ku. Tamra Fred na bwana yake Mr. Fred. Kai. Unahitaji maji? Kanisa tumsifu Yesu Kristo. Unahitaji maji? Maji umeumea. Maji. Wewe mwacha joke man. Na ndio kulia kana hapa tamu. Kai shetani dagoja kwa. Yoma. Tukagerie ko. Acha. Tukagerie ko ya dimu. Sivo ona tulia. Ona sasa atasikia uko tipsy. Nyako igo we tipsy wako lazima. Thaisio no ugora igwa thaisio no ukihura thimu ugo kwa zaraigwa. Baigwa munu kwa joy kwa. Thimu ini. So relax. Fanya aje. Yukunjira kulia uma. Ngai ni aguteithie uke. Ona. Niko na funguo za home kwetu. Wow. Tunaweza relax. No tuko vile. No, dare lote. Ati leo kwa sheria kwa matili moshi. Walienda convention Limuru. Mimi ndo niko home. Nikade yako yati tuthi. Ine tuthi tudugino kai murevio. Wezi enda home hivi tuthi. Winduke tuthi wakwa. Wito kai. Ngo ginya ndiko sheria kwa ndawe ta. Niko domine. No tugikati. Unaitaka kige. Ndoko gya gwitu tetiwo. Na twaka kanitha wito.
Tweke ati tuthi mushi. Sawa. Twende usijali. Tuthi pala ni. Niko maragi kidnapu. Niko maragi kora maundu. Lakini simu hachukui. Tulikoma tulikati. Kai. Uraire kwa waidimu. Ndirari kesha. Ati kesha. Ndiri kana gikura ndikende kesha. No, ni wamea mwili tukuraranja it is very bad. Na kwa nini hukunichukulia simu? Thimu nani kuholera horire. Na kile gutire ndio ndahuraga ngaigwa nira ingira no tikuerwo. Riu umenye twikesha ri. Ndirakorire kuihurite. Riu hada ngira ikarite, ndikarite hakuhi na speaker. Kogo na thimu ni mundu wana ndaraigua. Ni mani ndirakorite mami. Ndiramenya ni ndigimo guthio. No ndakwira atiriri. Daddy, good morning, Daddy. Morning. Ni kurari nyathi motoya. Asha ni ona niko gwira kama ndirajathi tekesha huai. Ora tekesha kona ni kia tanga tekesha kana bitu. Asha tiguitu. Hena kanitho ngemarari na kesha. Riu ndirato guthio. Atiriri wa irimu. Ndio kana uthia kanisa kesha cia kana thingi kana uthia kana kundu kungi. Asha ni thina ni riri Daddy ni ndenda guthie kesha. No ni arauga no ni atiri baba guone anarega gutinda mugithie umaraya wa kanitha ati urigaka. Ni kaingi mugibanga kesha ndikora guku. No guo no tondu no tithi turabangite urathiite ku ni urohote mami wa ikora kwa haru tanga kwa uthi kana ndugathi kwanza ni wa pastor liko cio ni ndirite ba mugiuma ni ndirarikana no reke tuge atiriri uhoro wa kwanza wa guthiukara kuoya thimu urenda kunjira tukomo gimondo unamenya ati thimu ni rahura mami tikuraga ithe jekwe hara ndire ikarite kurari na maspika riu mundu ndaraigua ona nduraroraga thimu riu mami mundu ekanitha ni aroraga thimu asama akirigo mutu thomithete mundu wacoka yathie mtenja kiroko ni gukuburiire ni thimu ehorire riu ri maundu macio mothe ranjira ri kanitha ingitigana nacio waigua gwitira kesha gwitu ikaraga uikareha aha kesha cio ndigoda ucigwa ringi wile tukorara njana tutiramenya kuria ri it is very dangerous ni uru Cionania mundu gwitwa irimu ni wohete nda symptoms yoshina yonyanire ni chuma cia mundu wohete nda no nani ni mwana nganja tokubiri
ni okay. Nikiria leo. Na ndo nimeongea accept tu. No, uliniweka hapo hapo. Mungu angewaandika hapo. Hivi. Kwa wale kwa wale. Ona ndio yale kitu cha tobo ino ni ndio kwa hapa tena kanisa. Wewe mwana mwili kwa pastor. Ai. So, sekete get really. Kwa kile kuna ni guti ya tobo. Sija kuna ni guti ya tobo. No, wewe unataka tobo pokea na kile ni ukatatu. No, ni mkoro ukatatu. No, ukakiri ile kama uchini. Sasa Uma udhire. Yabidi kukinya town. Umekikai kuna kitu mbaya. Asha dimo ni wire. Na nginya ni kire gishisho riu nyuma guthondekerwo. Nditunye ni kani guthondekerwo. Makoro. Ewe ndio mwate. Kwani kuna kasini? No, ona tota ina mundi. Asha mamikira ni mweli uragura mweli uti turude bana. Tukimu dulu atuna kia kidindira. Ani kona ka. Asha. Dimwe ni asha kaikindile magirira. Ginya gego tadrahi nuko ginya muongo. Ile tume maundu maingi. Riu ndoka tondu gutumitwo ni mai mam. Ajirite ni murariti. Hena ndeto arahutagiria aranjirite. Aranjirite hena kaundu kataragutwarithia wega. Anjira we muritu. Na niwenda kuruta ndamu na kairitu karia getagwo Joyce. Mutungatirire. Nona turi wa yuthi. Tutihikite riu. Afu no kuritu. Riu nani ngimbira atiriri. Ni kihucho kia ndimuhunjagiria ri. Ndimuhunjagiria muikare muri athingu. Na ni murageterethire maundu maya marahanika. Uri ikimumiria ni atiriri. Gukorwo na ndati murigo. Ona kurera mwana ti murigo. Mutikarute ndeo. Kuruta nda ni mehia. Nitakuraga. Hati bata murage kiumbe Ngai aheanite. Uri ngimuhari atiriri. Muciare twana murere. Yes, kana ni uritu riku uraigua ta wina uritu getho tuike ni kuta mwana. Nda ici turi o hau hari aciari. Gutire wira. Ningĩ gĩthomo nona rĩu nĩ mũndũ no atigire cukuru. Rĩu rĩ cukuru nayo rĩ hau ũkinyĩte mũnĩ acoka nĩ ambaga gũciara kana arera hanini agacoka cukuru. Ũcio nĩ wa mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ gũtuĩkaga mwana kana thani yake. Ndũkuga atĩ ndũgũciara mwana tondũ ena mbia Ngai nĩwe ũheanaga. No ũgĩe mwana Ngai akũrathime na wĩra mwega mũno. No ũgĩe mwana Ngai akũrathime na mbia. Yes. Ndagĩkũigua mũtungatĩri. Surprise. Mkiri. Nini si hata kwanza unisalimia. Atiga kuongea. Lady Monique. Kuna nini? Sina tu unaweza niambia kitu yote. Dada. Niko na poa.
niko na ball 20 mimi sijui tunaanza vipi. Cheki tu. Umeconfirm kwanza. Nimeconfirm nilikuwa usijada. Nimeconfirm kwa na sijui tunaanza vipi. Okay, tulia kwanza. Tulia na acha jaribu kutafuta solution hii. So unajua shida ni bado. Unajua bado sisi ni tunakuwa leaders wa youth hata kwa kanisa. Unasema leaders wa youth, babangu ni papa kanisa na mama yangu. Naelewa. Wako ni elder. Tulia kwanza, tulia. Wanajua mapero wako wanajua kwanza. Hawajui ninawaambia. Sasa ninaambia babangu. Sawa. Kama hawajui kwanza. Sawa. Okay. Cheki, usijali. Ona, tulia babe, tulia. I'll take care of everything, okay? And I got you. Okay? Sawa. I got you. Usijali. Ni wawili mtakuwa responsibility yangu. I got you, okay? Mudogo wetu wa Irimure. Akirina thina. Akawaida gitikire ndagitari gukimuthima. Okay, tena thina. Riu okire akiuga ngathiurura angana gutahika rucini kimuria ati rucini akijira na bino tumautu tu riu ndetuire haire ngegita hai no ngigea na nganja no ngithii ngikira ithimi atia wonire riu ithimi ciake ri mwiritu wa Irimure wa Irimure niohete nda. Sasa mwanare baredi riu kuona nike mako giakwa kiari kiu ndietekagia no mutara ko imagine angegibwa tara tuli andu a kanitha ni ura imagine riu ukithikuga hana mwana waku ati akionekane ni ibu ni arakwirie ndiri yao riu hita tondu mande undu ndito imudingiuria icio riu no ni nyumugika atia ona ndarakie ni amwirite no ningi ri uhoro wa kuuria ati akigaigua ati ona mwiti ndana thina mahitie ndirona mari make ni maga kuri handu mufirite ndenda gukwira atiriri ni wega muno ba ati muciari tawe ni okwaria ruturiko oguo okuga ati ni muciari reverend gutigwa ni ndari ruturiko ni ndakumera uhoro wa uri uratuturia meita ria keri amukanite uthia kitari Ndari areja. mamukanite kwega toka wikire uikare ya bataiga mbagi wa uikare ha ikara mbagi hau Wairimu ni ati utatuira kana ni ati ndagitari arauga na kira ero ndaruga na ni wa ndatuira Wairimu we Wairimu enda bija kulira ukauga no Ndio chempete ni kuona sana. moto toy Wairimu tatuire kuna kanyo kau gaku me otwire what is wrong and what is there. Are you pregnant? Wairimu kureka na njira ya ungaiwe tatuire ma we na ihu kana nduri Ongea. we riu mwana wale bare bichoke ndore na kuni Urai matini matisano kokiro kuthi gusonorithia kanitha. Riu ni urai riu no tukaria mbere ya andu. turiwa gati ithuĩ rĩu tũkuate Tumeisha. Thoguo. Mundu atuika bisofu muthenya ungi. Ucoke gutuike ati tuvunjagia mai tukinyuaga njovi. tie kwĩraithia hau no mwene wĩra ũcio Ni worio. Ate John Wairo. John ũyũ atike Johnny
Oi. Ati? Ateo. Ni John wa Uriku? wa Elda. Kumuigirira kana niguo kuri? Ndigimwigirira. Ati? Ogutwira gore tutarerete mwana. Riu akune gore rorerete wega. Waimu niguo urauga? Na inyu mumenya atiriri. Ndakwira atiriri. Kinya kanitha, mumenya kanitha riu mutigo kona kanitha. Tabiri Mũrigo no mwana waku. We no watuthukiria maũndũ mothe. Ũcio itũ nakinya kanitha no watuthukiria we. Enda. Ati waimu agere. Enda. Haya, enda. Ũcio nĩ henda waku. We no wanjĩ tumwĩkĩre Elda hau. Waimu ũkana kĩoneki kĩnene kĩa ũhiki waku. Kĩoneki kĩroto. Kwanza wacha hivyo. Wairi mbona niguo twari na hope na Wairi thutha wa gwĩka maũndũ mega ũguo they not to disappoint. Tahando kĩciĩ tũ ndari gora gũtũ cira nĩ wenda gũtigĩra cira ũcio tatu cira ũcio. Watigĩra cira teni mwene hivyo. Ũkĩrothie hivyo ndikwenda ngoma. Ũkĩrothie. Ũrathiĩ wĩcekemetie ũguo nĩguo wĩcekemetie mũna John. Kamwĩra andũ. Ila imu turone kuri igongona rĩakwa nĩ kwĩrĩire rĩa gũtuo bishop macoka maigwe ningĩ na kĩrĩkanĩro kiuga mũndũ aratuĩka bishop no nginya kwarĩte ciana ciake wega akorwo mũtumia ũmwe arĩte ciana ciake wega ũcio nĩ mwana wakwa ũrĩa mũkũrũ rore arahana menyera tuĩka mũndũ marĩ hinya we wĩcira ngĩrĩ hinya tũgwĩka. Yes. Elda Ni ndauga njoke. Gwariria we Reverend. Elda Tondu we no mũhunjia witũ. Elda ndagũthikĩrĩria na tondũ ndagĩtarĩ rĩ ndagĩtarĩ-inĩ waku rĩ rĩu tũtekũhithana rĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩka. Ũrenda kuuga atĩa? Icio cihũrithania wĩciria ũrĩa tũngĩka rĩu. Tondu rĩu rĩ tondu njĩra ĩmwe ĩyo ndĩngĩũka. Angĩkorwo nĩ ũkona solution rĩ kanitha ũrũgamĩrĩre hatakĩrĩ na thĩna. No rĩu tũtiagĩthũkia mũno. Laki urona nĩ sawa we no mũhunjia urona nĩ sawa. Niĩ hakwa ngona wĩ sawa kanitha ũreka ũrũgame hakwa wĩ sawa ina githũ kuona ta njĩra we na option igĩrĩ marĩa komathimo college Mombatha macoke na mwana mahikanĩtie na rũgo yo kĩa kwa boat niĩ nda support ya kwa boat gũtirĩ mũndũ na niĩ ũtini ndĩrareheo tondũ rĩrĩ nĩ ahitha maũndũ maya gũtirĩ mũndũ wamenya we ndũkoga tondũ nĩ mũriũ waku ithuĩ tũtikoga tondũ nĩ mwarĩ witũ na tondũ hatirĩ mũcirĩko ũngĩũĩ rĩ no ithuĩ rĩ tũtihũthĩre njĩra ĩyo. Nyina iru marauga atĩa? Weta we ũkĩũĩ mũndũ ũrĩa ũngĩteithia njĩra-inĩ ĩyo tondũ ũkĩrĩ ndagĩtarĩ. Iru nĩ mwamenya nĩkĩ tũrarĩrĩria haha. Rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ mũnene gũkĩra ũguo ũreciria. Tondu rĩu rĩ aya gũtiagĩte tondũ gũkĩrĩ andũ chini ya maji magĩkaga maũndũ macio. No niĩ hakwa korwo nĩ ndorio tũngĩareka andũ aya mahikanie. Tie kwaria ũhoro wa kũhikania. Aya nĩ gũgĩetha mũndũ. Gatawa gaka rĩ ndĩrenda ũmwĩkĩrĩre cai-inĩ wanyita cai wa iria tondũ nĩguo wĩkaga atĩ ũgakũruta wĩra na ihenya wĩkĩre go tukanĩtwo ũgatukania wega nĩ ga powder nĩ ka white kahana iria ũgatukania wega coke ũmũnengere cai ai gagĩkinya nda rĩ hagũkorwo akomete rĩu rĩ ngwetereire haha wethiĩ ndio wa hanini Mũranĩkanĩire atĩ nyũmba mũkwĩka nja no cleaning rĩ
Twaiti na nyina kanya gukatha ithano. Umuthi. Umuthi. Njote ni wajetereire oke. Kora ibari gisamate. Nini? Niki? Wairimu. Hello? Daktari. Ingira leo. Okay, sawa. Lekejo indo cia kwa gari ni. Okay. Cool. Okay. Ulianguka. Ulianguka leo? Tiga thirura hanini gutire ndude. Ni ka thiuruka uni ga guthira. Okay. Mwana urugari muingi. Ulianguka tu nikaita daktari. Ukamake hiyo ni kawaida, ni dawa cikiruta wira no nginya ciatiga kiria ciatiga ku ciathira mwiri-ini ni uguka wega. Dawa ciake. Ni kuguguire. So I came to diagnose you with the no nginya ingimenyire niki kirakugia tondu anga ni ukoretwo ndiu hari kaundu ureciria ndiu kana stress wina cio kana niki riu anga nicio ci overpower mundu ugekora ni uguire riu maito gurire ahurire no gukanjukire na tiriri ai kari ndagitari uriku ucio mwathite kuri we tondu riri nie atakire na ihu ndari na nda ni mundu kujete kwa tukagana ni murito ti murito aca ithimi ciakwa ciothe ciagika ati uguo ri take it easy. Yes, she's not Hannah. So riu ri uria tugwika ri tutawa tuda ndeka ati umerie thiku 4 na at least ru ni urugwika ati ni ruguthire niguo aca wewe na ma gutire undu roka discomfort cianda riu dawe kitu tawira no nginya iki ati no nginya wigue mwiri wi murito no tukambe gwika ati tukambe gukira tondu no nwi dawe ile okire ile ona ile mu romesi ni koma tunaweza na mpando sawa daktari. What do you mean hauna ball? Sijui. Ball ilitoka aje? Mimi sijui. Tukiatiri tutigani ono wega. Akona mufagie ko turagira mwana. You included. Asha. Ndi. Waithu no wakuhurite ringi. Ndi akijari ndiyo na mbere na kuhoera ai. Kaya njiguire tha tondu ndi. Nimenye mundu atari mwana muci fulani. Nduratuika entitled. Nduratuika waku. Well, you know, I've done so much for you. I've built you. Yani from scratch. Imagine when you know nyumba 6 in the morning, gasoka thayirecia hwaine, nigetha tugira muturire mwega, ni nawe na ciana citu. Then I'm met by disappointment. Your wife does not have a womb. Uma! Go! Ndokondo na ngai yakajariria. Okay, nya maisha makoyo no akoragia. Hai tamenyona kanitha twiriga masiria. Ona ndwiriga ri. Ndwiriga gona rua ni tondu kanitha yo ri. Ina uhinga muru muno. I thought you were our parents. Tinoka kwaraniria. Tinoka gucokaniria na nyutoka kumwira ithu ni kuthie tuthiite.